Kiumia githiru tafarira ya wathire ku ni amurikire rugano rwakeha rwa kurana njira iri na Kiriga kwa graduate wa irimu kuma mwena wa Wangige county ya Kiambu. Wairimu aumire guku mucii kwi mweri inya mweri wa kenda mathaa ma thaa ithatu na nuthu agitwira athii kanitha na ngimuria niki giatuma wairimu uthiite ni uguo akinjira ni arathii gwika practice kanitha. Hindi iria aumire ndacokire na ni ndaikarire thiku ta igiri ngimuhuragira thimu thimu yake igicoka ikihorio kwi mweri mugwanja thaa thita cia utuku. Niwe ni kumaka ndamakire athiite ndari athii akarara nja ndari athii akarega gucoka mucii. Nyina wa graduero ni atwirire ati gikeno giake kingikinyanira angiona mwana wake. Andu ni maragia miario miuru iguru rigie mundu ndi mundu na ndu no matikimenya ho ukaigua mundu agikuria ukota makaga tikumaka mundu atamakaga ngibe ubenye guku turi akombori guku tikuo gwitu koguo I ona nduri hindi ungiuga ati tondu mwana ucio ni athire wendu uguikara uguo no nginya uri thii cukuru ciaku na ikorwo ndakuhitiirie ni yako ndauga ni sorry na ndikurekeire maria mothe wikite mwana wanyu araraga ngigwita anjiraraga utuku akinjira ati ni uraguthaguta murango ngokera ngarora ngona nduri ho krizi araraga utuku wagurumuka kanje mamu na sikia wairimu kamwira kuna muntu ndu ona ika murango na ngahitha cabi takaye kuma gukuhingurira athii koguo ari ori ucoke ucoke wa guku mucii tutiri na mbara nawe kai aguteithie tu uke wike kigeranio nigetha kirato giaku gikinyanire. Haya na tondu gutire muthenya ukiaga ta uri ungi gucokaga wakwa mucii-ini uyu ndirakora kwina igongona ria mwanya. Nyimbo na mahoya magucokia ngatho. Jehova Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na gĩkeno Jesu mwega ti mũtugo witũ gũkorwo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ no nĩ tũrĩ ho Ngai nĩ ũndũ wa ũmwe witũ ũrĩa worĩte na nĩ onekete. Graduero wa irimũ nĩ arĩkĩtie gũcoka na mũciĩ thutha wa tabarĩra ya wathire kũ. Ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa wathire kũ muthenya uria mari guku magioka kwarĩrĩria uhoro wa mwana wakwa worire ndarĩ na kĩeha kĩingĩ mũno no rĩu muthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho ndĩracokia kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mwana ũcio gũka e mũgima mwana ũcio gũka atarĩ na gathĩna na mwana ũcio e muoyo. Niĩ ngeretie gwetha mwana ũcio ngageria kũrora Kiambu ĩno yothe ngageria kũhũra thimũ kũndũ kũingĩ ngageria gwĩkĩra mwana ũcio nginya Facebook kageria nginya Facebook cia Ndenderu cia Gĩtaro kageria gwetha mwana ũcio no niĩ ndingĩrahotire kũmuona. Niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩmakĩtie mũno na gĩkangenia mũno gĩkeno itangĩhota kwĩra andũ na gĩkeno itangĩhota gũtarĩria mũndũ wathire kwa yokire Friday no niĩ mathaa ma thinacara rũcinĩ ndaiguire mũrango mwana nĩ wocio na ndakenire mũno ona ithuĩ twokĩririe andũ gũkũ na gĩkeno kĩrĩa twarĩ nakĩo. Mena ngatho cia mwanya rĩgaine ha Friday twĩna kĩeha mũno tũgĩcaria mwana witũ rorĩte wĩtagwo graduate wa irimũ na rĩu muthenya wa ũmũthĩ kwĩna ũtiganu tondũ wa irimũ witũ nĩ aracokire na tũkaigua tũkeneire mũno kĩbindi gĩkĩ gĩtagwo wathire kũ tondũ ithuĩ nĩ tũrageretie mĩeri ĩna na tũtirĩ ũndũ tũrahotete kũgĩa naguo no muoka mwatwĩkĩra indea mwana witũ nĩ aracokire na rĩu tũrakena nĩ atwĩ hamwe nake. Rĩrĩa ndahũrire namba ĩyo niĩ gũtirĩ mũndũ wa igino ire thimũ yakwa ndahũrire thimũ yakwa nekĩo immediately na niĩ kibe no ngũcokerie ngatho mũno tondũ waheire ĩyo thimũ yaku ya obici ngĩhũra ũgĩcoka bado ngĩhũthĩra yaku ya guoko na gũtirĩ hĩndĩ ndĩrakũhũrĩra thimũ kaga kũnjoera na tũkĩbangana na maũndũ mothe maroka wega na Ngai akũrathime na agũtũrie na atũrie inoro na inoro ĩtũre. Haya rĩu thikĩrĩria ũhoro ũrĩ haha. Graduero wa irimũ nĩ aretĩkĩrire kũnyumbũrĩra ũrĩa gwathire na mbere akĩũra mũciĩ. Mbica ciake nĩ tũracihitha nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte cia kĩwatho. Ndaumire September 5th na ngĩthiĩ na ndathiaga na bara o ũguo o kũrĩa ngathiĩ niĩ tondũ mũtũrĩre wanginyĩte mũico na ngiuga ona ndenda gũkua ngakua na kũu. No ngĩthiĩ ũguo ngĩcemania na mũndũ mwega ngĩmũhe ũhoro wothe akĩnjoya tũgĩthiĩ gwake ngĩikara na akĩnjĩra no ende kwĩra mami ngĩmwĩra ndakauge nginya rĩrĩa ngeciria gũcoka
Oko ti oguo no ngeruta muoyo. Ki dadhi. Osamanire kibesiko. Au no dadhire ngikara thi. Agiuka kingora akijuria niki njikarite haha. Jege uko de musie. Demona muiretu de ukoro fara. Ngimera ngimuhe karugano gothe niki dadhire. Akijea ni akunjoya tuthinake. Muthenyo ucio ngitucoke musie ngimera ni ndingicoka. Na ngimuhe rugano rwakwa rwothe. Mutumia. Na ni adorire wega no ndimucokerie ngatho ne ngatwara mamu hindi imwe amugeithie ni ndokirire rucini ngiharĩria ngĩgĩrĩra mamu iria ngĩũka ngĩmarugĩra cai na ngĩmwĩra ndathi kanitha na kĩnjĩra nĩ sawa ndaumĩra ngũmũkora ũguo kamĩra thiĩte mũcemanio niĩ ngĩthi kanitha ngĩrekondi pasta witũ ndarĩkia hau thaa mũgwanja-inĩ nĩguo ndaumire na ngĩthi na harĩa bara ngĩrũgama harĩa bara ngĩona reke thiĩ kũrĩ arata akwa angĩ tũthomaga nao ndaumĩra ũguo ngĩcemania na mũndũ na akĩgeria kũnyita kĩa hinya nĩkĩo ndathire ũcio nĩ yatũmire na ngiuga ndoka kwĩra mamu ndangĩnjĩtĩkĩtwo nĩ mũndũ wa gwitũ nĩ mũndũ wa mũrata wake biũ nĩkĩo ndathire na ingĩĩra mamu ndangĩanjĩtĩkirie nĩ ambiri kũnihagi kaũndũ kĩo no nawe no ũmenye ngĩmĩra acaĩ niĩ ndigũcoka kũhagi ũguo tũgaithanagia akĩnjũri kana nĩ ndĩ boyfriend ngĩmĩra nĩ ndĩ no ndecirie ũhoro wa mathomo makwa first akĩnjĩra ũcio boyfriend yaku nĩ kĩ angĩkũhe ngĩmĩra no ahe kĩndũ kĩnene gũkĩra kĩrĩa ũngĩhe akĩnjĩra thikũ icio irĩ tu ta ithuĩ rĩ mendaga thuri mena mbia na ngĩmĩra niĩ mbia rĩ niĩ ndiroraga mbia tondũ mbia nĩ ithiraga ona ndiũĩ kana nĩ ũgakua rũciũ akĩnjĩra saa gũtirĩ ndikagĩa mũndũ ũkanyenda ta ũrĩa yanyendete ngĩmũrĩtwo nĩ ũrĩ mũirĩtu igana ta niĩ rĩ no wendekwo ũguo akĩnjĩra ũcio rĩ ona ngĩenda mũthuri mũkũrũ kũngĩra rĩ ndiĩ na thĩna ngĩmĩra niĩ to niĩ rĩ ndĩna maica makwa na nĩyo nyende gũthondeka maica makwa ndingĩenda kuona ta airĩtu arĩa angĩ akĩningĩrĩria ngĩmwĩra wacoka kũnjĩka ũguo nĩ ngauga akĩnjĩra ndikanagerie kũmuka tondũ no akanjĩka ũndũ mũru ngĩmwĩra niĩ ndigwĩtigĩrĩte hĩndĩ ĩyo yarĩ gatena tene ũguo ngĩciria nĩ agũtiga ndatigire agĩthi na mbere rĩmwe agoka nĩma rĩu ahoya mamu rũtha mamu ndangĩamumire gũthi na niĩ handũ tũgathiĩ ũguo gacera nĩ twathiĩte na gũkũ ndĩiya ũguo no tũmĩtugo twake tũtiangenagia rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩthi ũguo nĩguo athire akĩnjĩta ngari-inĩ niĩ ngĩciria akũheaga mbia njũke ndehere mamu taingĩra ngari akĩmĩhinga akĩanjia kũhutia rĩu nĩkĩo ndarakarire ngĩgũtha ngari ndahingĩte mũrango ũcio ũngĩ ngiuma ngĩthiĩ ngĩmũtigania hau ngiuga rĩu ndoka kwĩra mamu ndangĩnjĩtĩkia tondũ ũrĩa amwĩtĩkĩtie rĩ ingĩamwĩrire ngĩugire no tũmĩbango ũguo ndĩreigĩrĩra ũguo nĩkĩo iterire mamu rĩu arauga nĩ egũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake ndĩ mũkenu ona ndiĩ ndeciria mamu no anyamũkĩre ũguo na sister ciakwa nao nĩ akenu na kana gaka ga sister yakwa nĩ karakenire na nĩ ndĩ mũkenu nĩ ngũcoka cukuru rĩu ndĩkĩ cukuru ciana hamwe na aciari nĩ maratarwo mũikaranĩrie mwega na no nyende kwaria ciana citũ ndĩciria atĩrĩrĩ tondũ nĩ twahoire mwana ũyũ mũno na ngai nĩ atũmire acoke no nyende kwaria ciana citũ ndĩciria atĩrĩrĩ tiga gũikara haraihu na mũciari waku tua mũciari waku your best friend tondũ mũciari waku kibe rĩ nĩwe ũkwendagĩra maũndũ marĩa mega mũno mũciari waku nĩwe wendaga mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ mũthaka mũno ti mũndũ wana kũu nja naguo ũrĩa ingĩcoka njĩre aciari nĩ atĩrĩrĩ nĩtũkorwo twĩ close na ciana citũ Simon Kibe tondũ kũrĩ andũ aingĩ nao monagia ciana ona ndũrĩ na mathaa ma mwana akwĩre na kaũndũ arenda mwaranĩrie ũkamũtua na ndũrĩ na time yake nĩ tũige ciana citũ hakuhĩ na ithuĩ tũmaige haha njegeke-inĩ kinya kĩrĩa gĩa community we wĩ community wĩ hau angĩkorwo mwana ũcio ti waku na nĩ wa itũũra rĩ ndũkue mwana ũcio tarĩ waku ndũtige kuona tarĩ mwana wene mwana eragwo ti wa mũndũ ũmwe kibe mwana nĩ wa andũ othe kuua mwana ũcio tarĩ waku mũndũ ũcio ũrekaga gĩko kĩu rĩ kana ona mũndũ wa bamĩrĩ rĩ we no wende mwana waku ekwo ũguo angĩkorwo ndũngĩenda mwana waku ekwo ũguo rĩ ũkĩrora kairĩtu kau rĩ ta karorage tarĩ ng'ania ũrĩa waku ũkonaga tarĩ mwana ũrĩa waku Graduero Wairimu nĩ arĩkĩtie kũmenyekana athire kũ thutha wa kũmwanĩrĩra tabarĩra-inĩ ya wathire kũ bamĩrĩ yake nĩ ngenu ona arĩa mamũĩ mena thayũ wa ngoro na meciria njetagwo Simon Kibe kuma mwena wa Wangigĩ kauntĩ-inĩ ya Kiambu
mwathani Simon Kibe twamuiga mokoine maku wiro uyu mwega mwathani wekirire ngoroine yake uyu rotoro muonekaneire urotherema